Nindakunyita ugeni na riu tuhungure thoko-ini citu tumurikire mathogora ma indo ngurani maregariura tukimurika mathogora ma indo citiganite thoko-ini ya Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na thoko ya Nairobi. Thoko-ini ya Kĩmbĩmbĩ mbembe nyumu mukebe wa kilo 2 urendio ciringi 140, ndengũ kilo 2 ni ciringi 300, mboco kilo 1 muthemba wa bushini 170, nayo ya irimũ kilo 1 kendio ciringi 150, mucere wa pishori kilo 1 ni ciringi 170, kilo 1 ya mucere wa shida no ikendio ciringi 150, naguo wa basimati kilo 1 kendio ciringi 140. Mucini munene wa Nairobi nyanya nene 4 cirendio ciringi 50, nyanya nini 3 cikendio ciringi 25, minji kilo 1 ni ciringi 200, nayo minji nuthu kilo ikendio ciringi 100. Mutu wa bagiti matuka-ini kilo 2 urendio ciringi 170, naguo mutu wa guthimwo kilo 2 ukendio ciringi 150, kilo 1 ya maembe irendio ciringi 200, irengere muri kendio ciringi 40, nduma kilo 1 ni ciringi 130, na kwa gakunia ga kilo 50 gakendio ciringi 3500. Nĩ muthia wa riboti cia mathogora ndũnyũ-inĩ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.